Cai, mathwiti, Ngai. Makeki, makeki maingĩ, Ngai. Ngai. Arabu andũ angĩ maheagwo. Nĩ mbica ĩkoretwo ĩgĩtherema kũhĩtũkĩra nenda cia mohoro ĩkĩonania kana ke ũkũrũ-inĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 5 nginyagia mĩaka 6 gagĩtarĩria ũrĩa keyoneire magegania ma ũingĩ wa thwiti na keki birthday-inĩ ĩmwe gekinyĩtie. Na kwenda kũmenya hihi nĩkĩ kĩahanĩkire birthday-inĩ ĩno, ndĩragũcerio nginyagia mwena wa Ndumberi kũrĩa tũracemania na mwana ũyũ na ũrĩa rĩu wĩna ũkũrũ wa mĩaka 12 amu mbica ĩno yoyetwo mĩaka 6 mĩhĩtũku no ĩrokire kũmenyeka na gũtherema kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Na haha ngamba kũmuonia mbica ĩno na thutha wake kũririkana mũthenya ũcio agatũtarĩria kĩrĩa kĩahanĩkire. Cai, mathwiti, Ngai. Makeki, makeki maingĩ, Ngai. Magĩũka makĩnjĩta, ĩhĩ tũthiĩ birthday. Ngĩthiĩ ngĩingatwo tondũ ndarĩ na gĩko. Rĩu kumania na hau ngĩthiĩ ngĩikara handũ ihiga-inĩ. Mũthuri ũngĩ agĩũka, ĩhĩ akĩnjũria karĩ kĩ? Hĩ ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ birthday ndaingatwo. Rĩu niĩ ndeciragia ngũrĩa thwiti, keki na juice. Kũringana na Teresia Wambui, cũcũ wa Mbũgua, na ũrĩa nĩwe ũmũrerete amu nyina mũmũciari amũciarire na akĩũra, Mbũgua atũrĩte amũrĩtie kana no amwĩkĩre birthday na kuona atĩ ũkoretwo wĩ mũrigo ona kũmũthomithia, ũndũ ũyũ warĩ kĩroto kũrĩ we. Rĩmwe ndĩtigagĩra gũthiĩ birthday nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũingatwo no nai. Nyina nĩ arĩa manyua njohi biũ. Rĩu rĩ, mwana ona athiĩ nake ngĩona mwana ũyũ nĩ gũikara na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, agere njĩra iria njũru, mĩtugo mĩũru. Ndĩna kĩroto gĩa kũmwĩkĩra birthday yake nĩgetha aiganĩre ũguo aingatirwo ngoro yake ĩcanjamũke. Ũguo mathwiti Ngai. Kwanja Mbũgua acanjamũkire nĩ kuona indo iria onire harĩa aingatĩirwo, akenire mũno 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 mũno. Keki, mĩthiguiti, indo nyingĩ mũno. Ngĩcemania na president kana gavana wa Waititu, ngĩmwĩra angũrĩre mabuku, bagi na iratũ na nguo, arabu andĩhĩre cukuru. Mathwiti Ngai, mathwiti maingĩ na makeki. Andũ nĩ a Kameme TV kuma mwena wa Ndumberi, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.